Aikari a ndũrĩrĩ cia arĩithia a mahiũ nĩ magĩte na gĩikaro kĩa hamwe na maobitha kuma rũhonge rwa ihoto na maũndũ ma watho, mawakiri a thirikari hamwe na wathani wa matũra mwena ũyũ, na haha makĩheo ũmenyo wa ũrĩa mangĩgĩa na motungata ma burĩ ma watho na ihoto ciao kũrũmĩrĩra gwa ciĩko nyingĩ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Mama wa Kimasai, mzee akikufa unaona unanyanyaswa na familia. Lakini kwa saa hii tumejua haki yetu. Wengi wao watapata kupata elimu leo na tumefurahi kukutana na mawakili. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Judith Pareno akiuga ndũrĩrĩ nyingĩ iria ikoragwo itiganĩirio ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ maũndũ ma wagi wa ihoto amu matikoragwo moĩ kũrĩa mangĩmathia ihoto ciao. And then we have like one particular case that has been going on of a rapist who has raped as of now 30 women and started even molesting young men. Such violations that they don't even know how to report. They don't have like that toll-free toll that I gave them today where they can make calls about their violations. Oho akiuga thirikari nĩ yamũkĩrĩte mateta maingĩ megemaine na macira ma mĩgũnda, bara cia mũciĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. I've just talked to them about the National Legal Aid Service, about the Attorney General's legal aid clinics. We have an office in Kajiado. They don't know it exists. It is time they know where to go when their rights are violated, where to go when they want to access justice. Aikari gũkũ makiuga ciĩko ici cia macira ma mĩgũnda gatagatĩ-inĩ ka aingĩ nĩ ciongererekete, nyingĩ ciacio igĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa mathomo na mũno kũrĩ atumia. Lakini baba alifariki na tuko na watoto kama 10 hivi. Aliuza shamba yake 2018 na kujulisha watoto wake. Aliuza na kinyume ambayo watoto wake hawajui. Kama kuna mtu amenyanyaswa, pengine alikuwa anahusika na kurithi shamba, alafu na wengine wamekuja kufanya kumnyanyasa, tumefundishwa namna ya kuwa tukiona shida kama hiyo tunaenda kwa mawakili watusaidie. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno aikari aya mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgũmĩra gĩcigo gĩkĩ ona thengia wa mbura kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bisil kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.